nĩ ciũria ici tondũ no nĩ mũno gũtinda ngĩrũmĩrĩra kĩũria kĩmwe ngwĩciria nĩkĩo ũraigua ndathiĩ ngĩcithomaga. Mimi niliteguka mguu 2006 agĩthua hanini thikũ cigana ũna na ũhoro ũcio ũgĩthira, no thĩna ũcio ũgĩcoka 2008 began kwa magoti, nimeishi nikienda hosi kwa ortho, rĩu nĩ inyuĩ orthopedic surgeon, napewa dawa za calcium na Melxicam icio dawa icio Mexium wanga something we nĩ gũtũra nĩ irĩkũ icio, na nĩ tondũ wa ruo. Tutanoka harĩ ciũria ici hena kĩũria harĩa tũkwambĩta gũkinya atĩ nĩ mwathiĩ kwa Dr. Ian Chege, watuĩka wĩna TB, watuĩka wĩna cancer, watuĩka wĩna kĩ, rĩu ningĩ macokagio kũrĩ inyuĩ kana gũgũthiĩ atĩa? Ideally wona mũrwaru wona mũrwaru harĩ arwaru tũmanajaga matiranidi gũthiĩ gwa specialist. Twakorwo mũndũ ndarĩ na fracture, angĩkorwo mũndũ ũyũ ndarĩ na ruo rwake nĩ ũrahota kũ maintain na ndĩrona ihĩndĩ rĩu rĩ under immediate threat, no ũgĩthiru nayo na rĩhũrwo mbica nake. Angĩhĩtia korwo ũyũ nĩ ũrĩa ũkũnindaga gũthiĩ kuona specialist na nĩ athiĩ ona ndagĩtarĩ Chege orthopedics, marĩkia surgery na marĩkĩrio everything nĩ macokagio back, tondũ kaingĩ andũ aya especially okorwo nĩ andũ makinyĩtie mĩaka 50 mena mathĩna mangĩ ta pressure, mena mathĩna mangĩ ta cukari, onakorwo matirĩ nĩ marikwayaga gũikara magĩcekagwo. Angĩũka rĩngĩ akorwo arĩ ona ruo na ruo rũrũ nĩ rũranidi kũmanĩnjwo, nĩ tũmanĩnjaga. Ideally ruo rwa ihĩndĩ nĩ rwanjagio no rwanjie kũ observe na rũtithondekwo angĩkorwo ruo rũu ti rũnene. Angĩkorwo nĩ rwanidi ndawa under supervision closely ya ndagĩtarĩ nĩ tũmaheaga ndawa, na no mahe iria twĩtaga non-steroidal anti-inflammatory, nyamũ icio ta icio ũraigua Meloxicam, nyamũ ta Celecoxib, na ici tũmaheaga very closely tũkĩmonitaga, tondũ nĩ tũĩ ndawa ici nĩ ithũkagia higo, nĩ ithũkagia mani, nĩ ithũkagia, nĩ iheaga ironda cia nda, na rĩngĩ ũngĩkorwo nĩ mekũhũthĩra for sometimes no ũkĩmahe ndawa ici tũciĩtaga PPIs, na nĩcio icio ũraigua akiuga Nexium, Esomeprazole, no andũ aitũ matika abuse ndawa ici ikorwo ndagathiĩ pharmacy agũre. Angĩkorwo mũndũ ũyũ ndawa ici tiramũteithia rĩ, no to move up a little bit, tũmũhe ndawa ta iria ciĩtagwo Tramadol, no ikorwo ci supervision na mũndũ ũyũ ndagakorwo rĩngĩ akĩhũthĩra ndawa cia kũng'ang'athara, tondũ ndawa icio nĩ irũaga threshold ya mũndũ kũgĩa na kũng'ang'athara. Nĩ kũrĩ ndawa ciahũthagĩrwo ta cia tũciĩtaga narcotics, na ũngĩrora the convention ĩrĩa harĩ ũrigitani ndawa icio nĩ irorĩrwo. Ndawa icio kĩrĩa kĩratũma irigĩrwo ici narcotics rĩ, nĩ gũkorwo nĩ ta hydrocodone, ndawa ici nĩ irĩ na addiction nene mũno na nĩ abusagwo mũno, na ũrĩa ũrahũthĩra ndawa ihiana ta njohi noguo pain threshold yaku ĩrahaica, na yanjia kũhaica noguo ũranidi ndawa nyingĩ. Nĩ ũrona ndawa ciũkĩte cia nerves, namata pregabalin, namata neurobion, ndawa icio iroka nĩ ũndũ wa gũteithĩrĩria rĩu ruo rwa nerves. Harĩ ndawa ingĩ ici cirahũthĩrwo rĩu ndawa ta ici ciahũthagĩrwo tene cia depression, anxiety, norepinephrine specific receptor inhibitors iria twegũtira tũkĩgweta marĩtwa haha, nĩ ũndũ wa ruo tũrageria kũ maintain, nĩkĩ kĩratũma ruo rũrũ rũkorwo. Andũ aitũ nĩ mahĩtagia ũrĩa tugire bwana njamba ya wĩra, ũrona magĩthiĩ makĩoya steroids, ũgakoraga ndagĩtarĩ mũndũ athire handũ akĩheo gatawa, no ndawa ĩyo ahetwo ahũthĩre thikũ ithano ta prednisone, ũgakora mũndũ ahũthĩrĩte ta mwaka mũgima, na okorwo he kĩndũ twĩna thĩna nakĩo ta rigitani nĩ kũ manage pain ya arwaru aitũ, tondũ either mũndũ anyua gatawa gaka nĩ kagĩrĩirwo nĩ gũikara gagĩcekagwo, nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩcekagwo higo, nĩ agĩrĩirwo gũcekagwo ini, tondũ ndawa ici nĩ tũĩ no igũthe hau, no aheirwo aigua ta karamũteithia nĩ wacio ũraigua agĩtũkire 205 na ũrari ũhoro wa mĩaka 15, ũkaigua mũndũ ũcio nĩ ndawa icio araikara akĩhũthagĩra. Okorwo he kĩndũ gũtagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gĩkĩmanĩnjĩrwo mũciĩ nĩ ruo, tondũ ruo ti ruo ona twĩciragia nĩkĩ gĩkĩ kĩratũma. A good example, mũndũ ũyũ angĩthiĩ one ndagĩtarĩ Chege rĩ, na ekĩrwo cuma rĩ, acoke akorwo nĩ araigua ruo rĩ, kĩrĩa twĩkaga rĩngĩ no oke tũkĩhũre x-ray, tũkĩrora kana hihi no ũkora arathire mũciĩ aragitũka cuma ĩyo ĩrauma harĩa yagĩrĩire, ĩrathenga tondũ nĩ ithengaga, acokio kũrĩ ũ, athiĩ athondekwo. No rĩu andũ aya matũra koguo ruo ruothe ũcoke thibitarĩ
tiga gwithondeka muciĩ coka thibitarĩ ona ũngĩgwa ũigue thikũ ĩmwe ũigue andũ aya no haratura ona akorwo nĩ thibitarĩ ya thirikari ĩrĩa ĩ hau hakuhĩ thiĩ tu ũcekwo mamenye kana nĩ ũkũnindi mbica ciana especially mahĩndĩ maitũ tarĩ ũngĩgwa harĩa ngũthũ ihĩndĩ ritũ nĩ kunĩka riunĩkaga okorwo hena fracture ũmenye ciana itiunĩkaga ta ithuĩ tondũ mahĩndĩ mao nĩ marakũra mahianaga mũtĩ mũigũ na nĩkĩo kuona rĩngĩ hagĩtwo green stick fracture aunĩka mwana ndaunĩkaga kagatarũkũ aunĩkaga okorwo nĩ ta kũgonyoka tu hagonyoka no nĩ fracture rĩu angĩkorwo athire na ndaragũrĩa akora nake ndaramenya amũrekererie mwana ũcio athiĩ na fracture na mwana ũcio ihĩndĩ rĩu nĩ rĩathũka ĩrĩ itancoka kũrĩ ndagĩtarĩ kũringwo kĩimbio gũtũndio nĩguo ũkagwa hakaimba mũndũ abatiĩ gwĩka atĩa tondũ ngũthomaga ngona atĩ no hamate thakame rĩu nĩ waringwo nĩ kĩimbo no na tau ta ithuĩ nĩ ũkũmenya kana no unĩka nĩ ũkĩigua abatiĩ gwĩka atĩa ũngĩgũthwo tau ta mũthimo ona gũkũ ũguo mĩthimo-inĩ igũrũ wa thũng'wa kũu no aringwo haimba handũ hothe hagũthwo haimba kĩndũ kĩrĩa mũndũ ambĩrĩrio nĩ kwamba kwĩrora nĩ kĩndũ kĩmwe nĩ hatemwo kana nĩ haraira thakame. Number 2 joint ĩyo hagũthwo kana hu hagũthwo rĩ nĩ ũrahota kũmĩmove. Number 3 angĩkorwo nĩ kũimba rĩ nĩ tugaga okorwo wĩ mũndũ ũhũthagĩra magũrũ mũno wĩke kĩndũ twĩtaga rest kũhahoreria tiga gũteng'era okorwo nĩ ũthakaga mũbira tiga no okorwo nĩ mwana ambe ahorerio nĩguo hambe heke atĩa 2 ahũthĩre ice hagũthwo ũguo hahehio nĩguo hatige kũimba nĩũraga wrestling magĩkĩra ice nĩguo hatige kũimba no ti ũrugarĩ rĩu nĩ hekĩrwo ice 3 hekwo compression rĩngĩ ũngĩkorwo na ka bandage mohetu na haigwo he elevated ĩtagwo rise ice compression na elevation no angĩkorwo okĩra rũciũ na handũ hau no haratura mũndũ ana ndarahota ena kĩndũ twĩtaga nĩ neglect gwetha mũkwanjũ mũtirima nĩ athiĩ thibitarĩ tondũ hau nĩ kuonania he more than contusion. Ndagĩtarĩ ndĩna thĩna wa mũgongo na gũturwo nĩ magũrũ thĩna nĩ kĩ nĩ Jane Ekaratin. Thengiũ mũno mũndũ ũgwĩtwo Ndĩritũ. Wa mbere njuge thĩna wa mũgongo nĩ ũmwe wa mathĩna marĩa tũrona me maingĩ mũno na o ũguo Jane ekũria kĩũria kĩu kĩũria gĩake to gĩake tu ona ciũria icio nyingĩ ũkũrĩtie hau gabere ciũria nyingĩ nĩ cia mũgongo nĩ tũrona thĩna wa mũgongo na andũ aingĩ mũno na thĩna ũyũ wa mũgongo ndũrĩ ona andũ arĩa akũrũ thĩna ũyũ wĩna nginya andũ arĩa ethĩ na kĩũria kĩmwe nĩ gĩkũrĩtwo nĩ mwanake wĩna mĩaka 16 koguo nĩ tũrona atĩ ainamĩrĩra agaturwo nĩ mũgongo na nĩkĩo ngwenda tũthikĩrĩrie mũno na tũthikĩrĩrie wega tũmenye thĩna ũyũ ũkoragwo umĩte kũ. Thĩna ũyũ kaingĩ ũkoragwo umĩte thĩinĩ wa mahĩndĩ maya ma mũgongo na mahĩndĩ maya ma mũgongo nĩmo makoragwo makuĩte ũritũ ũrĩa mũnene mũno wa mwĩrĩ. Ũngĩnyona njikarĩte thĩ ũritũ wakwa rĩu ũrĩa ũhana ũkĩte mahĩndĩ-inĩ nginya haha thĩ. Koguo rĩrĩa njikarĩte thĩ ũritũ wakwa wothe ũroka ũgatransmitwo mahĩndĩ-inĩ ũgoka nginya haha njohero-inĩ. Koguo tũnyite hau wega. Koguo mũndũ o wothe weight ndĩnyitagĩrĩrwo nĩ njikarĩro. Njikarĩro tiwe nyitaga weight yaku ĩnyitagwo nĩ skeleton no thutha wa ũguo ĩka distribute mwena wa ũrĩo na mwena wa ũmo ũgathiĩ rũkũ mahĩndĩ ũgathiĩ rũkũ nginya mahĩndĩ-inĩ maya no wĩikarĩte thĩ weight yaku yothe ĩroka haha thĩ. Na nĩkĩo wa mbere andũ nĩ magĩrĩirwo nĩ kũrora mũtũrĩre wao mũno. Mathĩna maya maingĩ matikoragwo me ona nĩ tondũ wa accident kana nĩkĩ maũndũ maya makoragwo nĩ tondũ wa mũtũrĩre witũ. Wa mbere koguo mũndũ aikara thĩ weight ĩyo yake yothe yoka haha thĩ rĩ ĩkahihinya wa mbere ĩkahihinya muscles iria ciĩ haha thĩ na nĩkĩo ũkaigua andũ aingĩ nĩ mekũigua strain no mathiĩ mahorera ũtukũ makoma makaigua wega mokĩra magakorwo na thĩna ũcio nĩ wa mbere. Wa kerĩ nĩ tondũ wa hihi nĩ tondũ wa wĩra mũingĩ nĩ tondũ ningĩ wa kũinamĩrĩra mũno gũkua indo nyingĩ tũnyamũ tũtũ twĩtagwo disc na nĩ twĩ bata mũno
na wona kanyamo gaka getagwo disc gakorwo na ge gatagate kangĩ move hanini na nĩ ona disc nĩ ihĩndĩ kana nĩ nyama ĩyo ĩgatagate? Disc nĩ nyama ĩno ĩkoragwo ĩ gatagate na nĩ shock absorber nĩyo ĩtũmaga ihĩndĩ rĩikaragĩra, nĩyo ihĩndĩ rĩikaragĩra na nĩgetha mahĩndĩ matikarĩane. Ngai nĩ atũmbĩte wega mũno Ndiritu. Ngai nĩ engineer. Ngai nĩ engineer. Rĩu koguo nona kanyamo gaka getagwo disc nĩ gacoka na thutha hanini. Hihi nĩ tondũ nĩ kehera. Na kaingĩ mũndũ atwĩraga ndĩrakuire mũrigo, ndakua mũrigo ngĩigua kanyamo kaheneka ha. Thĩna wako ũkĩambĩrĩria hau. Ti nerve. Rĩu no anyita kanyamo gaka rĩ nĩ geka atĩa nĩ gacoka na thutha. Nĩkĩ kĩ haha thutha Ndiritu? Nĩ kĩndũ gĩtagwo nerve. Spinal cord. Coke hau thutha hanini. Spinal cord ikoragwo nerves ciothe cia mwĩrĩ ciumĩte kuma gũkũ gwĩ tombo cikũrũkĩire thĩinĩ wa mahĩndĩ maya kanyamũ-inĩ gaka icikahithwo wega. Nĩ ũkuona ũrĩa Ngai akoragwo acigithĩte wega. Magitĩrĩte. Mahĩndĩ makagitĩra mũnyiginyigi. O ta ũrĩa wonaga thitima yoima kĩndaruma kana yoima kũ yũkaga na waya nyingĩ, no yakinya kwa nyina wa Njeri waya ĩmwe ĩgathiĩ, kwa nyina Njoroge waya ĩngĩ ĩgathiĩ ĩgakia thitima ĩgateithia kũruga na maũndũ mangĩ. Koguo disc ĩno rĩ, ũmenye disc ĩno yathiĩ hanini yacoka thĩ ĩkoraga nerve ĩno, yakora nerve ĩno ĩkahihinya, koguo ĩgaikarĩra ũmenye ndĩrerirwo disc yakwa nĩ ikarĩire nerve one na teheruo mũno. Heruo mũno. Thikĩrĩria ningĩ yahihinya nerve ũkũigua ruo hau mũgongo, no nerve ĩno rĩ ũmenye rĩrĩ o haha cianyitana rĩ nĩcio ciũkaga na gũkũ kũgũrũ-inĩ cigoka nginya gũkũ thĩ. Koguo korwo hihinyĩtwo gũkũ ũkũigua mũndũ aroiga kũrĩa makinya nĩ ndĩrahĩahĩa, nĩ ndĩratheca Jeni aroiga atĩ hau magũrũ na mũgongo. Koguo thĩna wake ndũrĩ magũrũ-inĩ, thĩna nĩ tondũ waya ĩno ya thitima rĩ nĩ njikarĩre nĩwe thire bedroom. Yakinya bedroom ũkona ĩreka ũũ, no thĩna uma kũ? Gũtirĩ hĩndĩ ndagĩtarĩ njĩragwo atĩ ningĩ nĩ cokaga ningĩ haha, kwĩ hĩndĩ mũndũ aturagwo nĩ haha. Koguo rĩ nĩ ũkuona ona haha harĩ ona waya icio hetagwo atĩa? Cervical. Nĩ ũkuona cervical rĩ? Cervical nĩ na gwatumia. Rĩu okay, rĩu atumia etagwo cervix. Haha naho Ndiritu tũtikahĩtithanie maũndũ macio. Rĩu ngingo rĩ, rĩu mahĩndĩ maya ma ngingo metagwo cervical spine. No ta ũrĩa mahaha metagwo thoracic spine, mahaha metagwo lumbar spine, na maya mahaha ha gũikarĩra rĩ nĩmo maya metagwo sacral spine. Rĩu haha etagwo cervical. Ona haha ruo ũcio rĩu ningĩ no rũcoke na tondũ nĩ ngũririkana mũthuri mũrata wakwa athiĩ thibitarĩ ĩmwe gũkũ erirwo athondekwo finally erirwo nĩ thĩna ũcio waku wa disc no nĩ ũkũrwarĩtie haha ũguo igoti, agĩthiĩ na gũkũ nja gwĩthondekwo India. Rĩu rĩ gũthondekagwo atĩa? Tondũ ciũria ciothe iria ndagĩtarĩ ciĩ haha andũ mararia ũhoro wĩgiĩ mĩgongo, magũrũ, spinal, tũtingĩkĩhota gũcokia ciothe. Rĩu thĩna naguo ũrĩũka ũyũ wa haha igoti rĩ na magũrũ rĩ ũrĩthondekerwo o harĩa kadiski-inĩ kana nĩ kũrĩ hĩndĩ kũrĩthĩnjwo ũthĩnjwo nginya gũkũ rũgongo? Na nĩkĩo tugire Ndiritu, wa mbere no mwaka tũmenye kĩhumo gĩa thĩna, na njĩre mũthikĩrĩria kaingĩ ũngĩona ndagĩtarĩ no ndawa cia ruo arakũhe no ndaracaria kĩhumo, ũmenye nĩ wega ũcarie kĩndũ gĩtagwo second opinion, na nĩgetha tũmenye second, third and fourth opinion. Koguo rĩ tũngĩmenya kĩhumo, okorwo mũndũ araturwo nĩ moko na nĩ kũhĩahĩa kana nĩ gũthecathecwo, tũkamenya atĩrĩrĩ nerves ici ciothe ciumĩte gũkũ spinal cord haha, ici tũraciĩta cervical haha ngingo-inĩ kana igoti o ũguo wagĩta Ndiritu. Koguo kwĩ maũndũ ngũrani. Wa mbere twĩraga mũndũ acenjie posture. Oka thibitarĩ tũtiendaga kwĩra mũndũ, kwĩ thibitarĩ ĩmwe ũgũthiĩ ũkerwo rũciũ ũka wĩna insurance, rũciũ ũka theatre twĩna neurosurgeon, kana ũngĩ ũgoka rũciũ ũka tũthiĩ surgery. Ithuĩ ta rĩu thibitarĩ itũ ya St Luke's tũtiambagĩrĩria ũguo. Tona ndagĩtarĩ Kinuthia nĩ egũkwĩra, ũngĩona ndagĩtarĩ arakwĩra rũciũ ũka ũthiĩ theatre na ti ũndũ wa emergency, hena thĩna. Koguo wa mbere twĩraga mũndũ cenjia posture, cenjia koguo ũgaikara wega Ndiritu. O ũrĩa tugire tũkĩambĩrĩria ũka make sure mũgongo waku wĩ supported.
mugongo uyu ungikara oro uguo wina muscles ungiaga go support wega urirutaga wira munene gukira uria wagirire koguo no mwaka mugongo uyu ga support wa kere otoguo ndagitari ekugite mundu uyu akaheo dawa cia ruo anti-inflammatories tungiona dawa icio na change of lifestyle citiraruta wira wega ri wa gatatu tukamatwara kwi ndagitari wetagwo physiotherapist na nä ndoiga nä ndagätarä etagwo physiotherapist mathomaga mä aka hakuhä na acio nä makoragwo mena nä mahotaga gå cina må ndå må gongo kana harä a hena thä na nä mahotaga gwä ka massage njega na nä makoragwo mena practice iria mekaga njega cia gå thondeka hangä remerera rĩmwe nĩ ũkũigua okorwo nĩ gũkũ mũgongo mũndũ nĩ erwo nĩ athiĩ athecwo cindano ya mũgongo nĩ steroid gwĩ kĩndũ gĩtagwo epidural steroid cindano ĩyo rĩ ĩthiaga harĩa navu ĩno ĩhinyĩtwo treatment ĩyo ĩtagwo atĩa ĩtagwo epidural steroid injection epidural nĩ space ĩno harĩa navu ĩno ĩroima koguo ĩthiaga ndagĩtarĩ ũcio agatha space ĩno tondũ nĩ egwĩkĩte hihi kĩndũ gĩtagwo MRI akamenya haha niho navu ikarĩirwo nĩ disc wanyita atheca ehere koguo athiĩ atheca rĩ ndĩkwehera no ruo rũu na inflammation ĩyo ĩ hau ĩgathiĩ thĩ hakahorereria ruo no ruo rũu rũngĩthiĩ na mbere ndĩritũ nĩ twĩte maũndũ macio mothe nĩkĩo tũthiaga tũka-assess tũkona mũndũ ũyũ rĩ hihi ruo rũu nĩ rũnene mũno gũtirĩ wĩra araruta kana rĩmwe navu ĩno yahihinywo rĩ ũkona hihi ndarĩ na hinya na icio ciĩtagwo red flags nĩ indo iria tũkuona tũcioyaga ta emergency wa mbere mũndũ ũyũ hihi ndarahota gũthiĩ kahinda mũndũ ũyũ hihi ũkona ndarĩ na hinya wa magũrũ kana hihi kwĩ handũ ahutio ndaraigua icio nĩ emergency na nĩ gũthiĩ thieta immediately gũtikoragwo na gwĩcirĩria kaingĩ kana hihi ena ruo rũnene mũno na ndarahota ona gũthiĩ nĩ tondũ wa ruo rũu no oyanĩirwo na warora ũkona kũhihinywo kũu nĩ kũnene mũno mũndũ ũcio nĩ aqualifyaga gũthiĩ thieta na wathiĩ thieta nĩ wĩkaga maũndũ tofauti wa mbere no weherie disk ĩno ihihinyĩte weherie disk ĩno ihihinyĩte rĩ ũgateithũra navu ĩyo ĩhihinyĩtwo koguo thieta ti mũndũ wothe athiaga na ndũketĩkĩre wathiĩ kwĩ ndagĩtarĩ rita rĩa mbere akwĩre we rũciũ ũka tũthiĩ thieta rĩu we nĩ ũthĩnjaga andũ nĩ thĩnjaga andũ so you are orthopedic surgeon tũrutaga wĩra na maũndũ ma mahĩndĩ ndĩritũ mũndũ nĩ agonagio ũngĩũka no nginya ũragwo ũngĩũka gwitũ tondũ tũkoragwo tũrĩ kũhana workshop o tũrĩa tũkuga tũkoragwo na thoo tũkoragwo na drill tũgonagia andũ kũgonia mũndũ no ũmũgonie biũ ũmũhe kĩndũ gĩtagwo general anesthesia koguo mũndũ ũcio akoragwo akuithĩtio biũ kũrĩ handũ ta rĩu ũngĩkorwo ũkĩmũthĩnja na gũkũ rĩ no ũkĩũraga to mũhaka na nĩkĩo twendaga ũkamũtheca cindano ya mũgongo nĩgetha agakorwo nĩ mũraranĩria nake no na gũkũ thĩ gũtirĩ kĩndũ angĩigua gĩcoka gũtuĩka ningĩ nĩ irĩ side effects nyingĩ mũno thutha wa ikaikara kaingĩ ũngĩkorwo ũrekwo nĩ expert na nĩkĩo maũndũ maya no mũhaka makorwo marathiĩ na mbere nĩ tondũ wa mũndũ ũthomeire wĩra ũcio wega kĩndũ ĩtagwo spinal anesthesia kana kũgonio na mũgongo no mũhaka ĩgekĩrwo kũndũ ndagĩtarĩ ũĩ wĩra wake na kaingĩ wagonio wa mũgongo ũkonagio nĩ ndagĩtarĩ wa kũgonia nĩ ndagĩtarĩ wa kũgonia ta rĩu ti niĩ ngũruta wĩra ũcio na rũhiũ niĩ ndĩ na rũhiũ na kũrĩa agoka akagonia agonia rĩ akagĩra ndagĩtarĩ hutia akera mũndũ ũcio geria nĩ ũraigua ũndũ okorwo ndũraigua no guo ingĩthiĩ na mbere no korwo nĩ araigua ruo na mũthikĩrĩria ũngĩkorwo nĩ ũgathiĩ hĩndĩ mũndũ thieta na ũkorwo nĩ ũraigua karuo ndũkanomĩrĩrie no camba ngĩkĩiguaga atĩ arũme eragwo wekira kĩguoya waigua ruo uge aca ongerere ndawa agĩrĩirwo ũngĩgonio wega na nĩkĩo ndĩroiga kũrĩa ũgũthiĩ thibitarĩ ũkorwo ũmenyete mũno na ũtuĩrĩtie wega tondũ ndagĩtarĩ ũrĩa ũgonagia agĩrĩirwo nĩ agonie ndagĩtarĩ ũcio wa kũgonia athomagira kĩ athomaga mĩaka igana mathomaga mĩaka wa mbere makoragwo me ndagĩtarĩ clinical officer kana ndagĩtarĩ taniĩ magacoka training ya mĩaka 2 okorwo nĩ clinical officer kana okorwo nĩ ndagĩtarĩ ũrĩa ũthomeire hitaniĩ kana ndagĩtarĩ kĩnuthia magacoka mĩaka ĩngĩ na magathomera anesthesia kũgonia mũndũ kũgonia koguo nĩ ndagĩtarĩ acokete na agathomera o ũndũ ũcio wa kũgonania tu kũraga tu
kwa ihinda kugonia inawe orthopedic surgeon ri muno wa miaka igana koguo mundu arekia utawe kothi warikia kothi yaku ya udagitari ya miaka 6 amwe hihi ni makirutaga wira magatuika medical officers hihi mwaka umwe kana miaka 2 magacoka gwikoragwo na kothi ni koragwo kaingi miaka 5 ya gwika orthopedic surgery na yo ne graduate etagwo postgraduate oto uria ndagitari athiete ageka internal medicine ni ndagitari na gacoka ageka internal medicine miaka 4 kana 5 nigetha agetwo kindu gitagwo physician o ndomwe surgery ni koragwo na maundu tofauti to uria hiyo akienda gutuika gynecologist ungiatuikire ndagitari undu gwitwo ndirito ucoke miaka ingina kuhituka ucoke miaka ingina uguthomithirio wathoma degree ya mbere no ucoke cukuru ringi no hĩndĩ ĩyo nĩ ngũrani hanini tondũ ũracoka rĩu wĩ wĩra rĩu ũrĩ thĩinĩ wa wĩra ĩtagwo on job training. Okay, thank you na tũrĩ oho no akĩigua kĩrĩa kĩratũma tũrie ciũria icio nĩguo kũrĩa ũrathiĩ ũgathondekwo nĩ mũndũ ũthomeire tondũ kwĩna andũ aingĩ mũno nginya marahenania ndagĩtarĩ atĩ covid no ngũthondeke andũ maraheana ibũyũ cia mĩtĩ tigai gũthakĩra andũ maũndũ macio twĩna mwĩhoko na thirikari no kũrekerera maũndũ maya ona tũkeria maũndũ maya mothe rĩ ti kuga atĩ mũndũ arwara tu o mĩrimũ ya mahĩndĩ andũ mararwara mĩrimũ ĩngĩ taririkania andũ aitũ atĩrĩrĩ ona ũkĩroraga mĩrimũ ya mahĩndĩ kũrona mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ nayo ĩrwaragwo nĩ ĩrĩkũ ĩngĩ ningĩ mũrona hihi kuma rĩrĩa twĩrĩgaine mĩrimũ ĩkuo na nĩ mĩingĩ ũngĩtũra covid andũ no mararwara covid no andũ no mararwara na especially at this point most ICU no still no jihore tondu ngiamba urore twambe turore covid briefly ni ati no mari gukaga riri harakinyira munene wa bururi rona ni ahinga bururi tondu infections ni ciaingiha no menye andu matanatika infected ni marari kahinda matarari na ndariri na higo niguo ra spreadaga wona infections cia neneha irumagirirwo riu ni ikuo so angikorwo bururi wahingirwo 2 weeks at this point niguo kwanjia kuona andu aria marakwa ingi muthenya riu ni manjia kuongerereka so covid iri okuo ndiri ranyiha uri ungi tungiona tungienda mathibitari-ini tondu yoka ni ranjia ku overload system na mirimu iria i affectaga mahindi especially twambe tuthii hau briefly iria turona thibitari-ini one njohi andu urona makinyua njohi ovyo mahindi mao matikao na hinya thigara ciana icio urona ikitura tugikura twariaga irio ciena ukaria githeri ukaria ndumo ukaria indo iria ciena calcium indo icio urona nyingi tugithi kuera ciana nduka-ini indo icio iroka nyingi ati ni already ni packaged indo icio ti healthy ona hanini na nikio urona ciana the age andu aria macenjagio mahindi toko hindi itu igikinya gakorwo ni andu a miaka 40 the age ni iroka down so mirimu ekuo na na especially ya mahindi ni irongerereka sukari na pressure irio gwandu aitu na ni undu wa covid attention ni oire health care kihiana ta ya mia ta gutire murimu ungi urwaragwo na urona andu aitu moka sukari uthukire pressure ithukire na niki kiranjia kuguthwo ni higo na cienja kuguthwo andu amanje kurwara stroke no ku overload the system iria twinayo mirimu ya arthritis ikirio kuo especially hari mahindi I do believe ciana citu igikinya miaka 50 nyingi igakoragwo igithie ringi na miti tondu matira exercise by the way jamba ya wira gutengera kuria guonagwo gitengera rucini ni kwega muno hari ihindi na ndagitari secondary rathi na maguru ta mahiu hari ihindi riendaga uguo exercise to niguo mwiri uraria kogitharagia ni ku remodel ihindi riu waga ku exercise ihindi riu ni rithukaga na nikio wonaga andu ringi mundu uyu ndarathie ukaigua na ringi ihindi riu ni agia na arthritis ihindi riu ni anjia kuniria unika anika undu karia ko ni mundu exerciseaga ona ritingihutirio cholesterol ciongererekete muno na kindu kiria kinene muno ndirona ni mirimo ya meciria depression mingi na to ciana ti andu agima na andu akuru mirimo ya meciria ndi ni ata tugwika tondu ungirwa murimo wa meciria uhicoke urware murimo ta cukari kana pressure kana stroke na kindu kiria kingi prognosis ni koragwo ijuru muno ni ndi uria tugwika ni mirimo ya meciria tondu yongererekete na nikio urona ngui
ukona ciana ni cianjirie kunywa drugs okone athuru kaigwa riu nyingi ni manjirie maundu utangia imagine tugiciarwo na tugikura so mirimu ikuo na kiria gikwenda especially ndiwe intervention iri kwigwikwo I do not know tondu wona andu amarwa mirimu ya meciria no mari ai arita iromagirirwo ni pressure ni cukari kana addiction dawa ici iranyuo na njohi ici iranyuo ndiwe kana twina facility enough cia kuhota kurehabilitate andu aya to mwana wanje kunywa njohi ya miaka 16 na 15 na below 30 mundu ucio at some point ni mukanidi gwika rehab shuri igire dagitari hip replacement knee replacement na mirimu riu yothe ya mahindi ni ri goro yuma mbia cigana egio derito ito niguo andu makorwo makimenya bata hi wa kumenyerera mahindi egio derito na nä ngå cokia kä å ria kä u no nä ngå ria na gä tå itano cokia kä å ria kä u hihi nyongerere kaå ndå ndagätarä oiga maå ndå marä a marathiä na mbere thä inä wa society ä no itå mä rimå especially mä rimå ya må ciä mä rimå ya meciria ukona kaingä må thuri na må tumia especially nä tondå wa ihinda rä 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 a covid nä rä rehete pressure nä ingä hä te må no thä inä wa må tå rä re pressure ä no ä goka thä inä wa kå ndå mawä ra-inä pressure ä no ä goka mä ciä-inä pressure ä no ä goka thukuru-inä na ndagĩtarĩ akoria kĩũria rĩ rĩu tũgwĩka atĩa rehabilitation ĩno rĩ what do we do na nĩkĩo ndĩrona hena wĩra mũnene mũno the society ĩbatarĩtio gwĩka na kanitha ona ĩbatarĩtio gwĩka tondũ nĩ ngũkwĩrĩte ngĩambĩrĩria ngoragwo ningĩ ndĩ pastor na kwĩ wĩra mũnene ndĩritũ tũraruta thibitarĩ na tũraruta nginya kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo kanitha-inĩ andũ aingĩ arĩa mararuta wĩra ũyũ wa Ngai nĩ ngũmoria meta ndungata cia Ngai marute wĩra ũyũ wĩra wĩtagwo shepherding kana wĩra wa ũtungati wa andũ matungatĩre andũ kwĩna mĩrimũ mĩingĩ mũno ya ngoro ihinda rĩrĩ nĩguo twagĩrĩirwo gũthiĩ tumarore na tumahoere na ningĩ tũmarĩithie ngoro na meciria hena bata mũno wa kanitha na to pastors ningĩ ona ithuĩ tũrĩ ciana cia Ngai a person to another person turute wĩra ũcio tuke maũndũ ma joint replacement ya joint nĩ ũkuona taru ĩno rĩrĩ nĩ iru rĩrĩ kũrĩka rĩ mwena ũyũ ihĩndĩ rĩrĩ rĩrĩke haha irũngo mwena ũyũ na rĩrĩ rĩrĩke mwena ũyũ ũngĩ kĩrĩa twĩkaga tũkuona nĩ rĩrĩkire mũno na rĩmwe rĩa rĩrĩka wonaga na nĩkĩo ũkuona andũ amwe wamona hihi mena mĩaka 55 ũkona kuguru ni guthiri uguo gukogomana uu agithii ukona ta mundu agithii uguo kuguru kuracoka na thutha kana gugathie na mwena ni tondu rimwe joint kana iratu citu na ndiritu ndirona ona giaku ni kiinamite mwena umwe no tutirari uhoro wa iratu umuthi no ngari macicio makura ikuria ndore ithiraga riu ri tutirari uhoro wa ndira umuthi turari uhoro wa joint riu ukona rimwe ri o ta uria urona ndira uria cithiraga ri no rimwe niguo joint cithiraga ukona ni ogoma mwena uyu mwena umwe na uyu no ngiaga guthondeka hena ruo na ruo ruu ri ni tondu ninge rwathi uguo ri alignment igekatia igathuka nginya ya spine kona mundu ni athire uguo akambiriria kugia na thina wa hip na wa mugongo na nikio twikaga joint replacement tuthiaga ikostaga mbia cigana tamba unjira thogoro tananjia ni atia ikaga joint replacement kuringanaga na thibitari okorwo ni thibitari ici cia public wina ndagitari mwega na wina kava njega ya NHIF na ni wega muno andu aitu maingire insurance especially ya NHIF no wina kindu ta 300,000 uguo ni uguthondekwo no in private hospitals na riu ta thibitari itu ya St Luke's ni turutaga wira uyu in fact thini wa wira uria turutaga muno ni hip replacement na knee replacement we are experts at that kindu ta 400,000 uguo nginya 500 uguo wenda konjera buroti ya Kamuru ni athi kaingi ni tondu cuma iria ciuthagirwo njamba ya wira ndiritu cikoragwo ciumite kundu gwitagwo Germany iria njega tondu kwi cuma imwe ungihuthira guthondeka haha the joint
na nĩ tuonete kaingĩ thutha wa mĩeri 5 ũkona nĩ ĩkire atĩa nĩ yumire kana nĩ yathũka, na andũ acio aingĩ mokaga gwitũ rĩngĩ, na surgery ya kerĩ kana operation ya kerĩ ĩkoragwo ĩ nditũ mũno na ĩkoragwo ĩ more expensive gũkĩra ĩrĩa ya mbere. Kĩrĩa gĩatũma tondũ ona mathaa maitũ no gũthiĩ na marathira rĩ, ndĩritũ tiga nĩ harĩa kanitha ihingĩtwo itoĩkaga kwanyu nĩ mũrathiĩ rĩ, nĩ ũkoraga mũndũ aturwo agathiĩ kũhoerwo nĩ pastor, rĩu we wĩ expert, thĩna ũcio no ũhonio nĩ mahoya, tondũ we are still a pastor, tondũ nĩ ũkoraga andũ ndagĩtarĩ nĩ aratheka atĩrĩ thĩna ũrĩa wĩ naguo ũgathiĩ kũrĩ pastor, no rĩu we wĩ pastor na wĩ ndagĩtarĩ, ũcio nĩ thĩna ũngĩhonio nĩ mahoya. Rĩu ngĩkwĩre njamba ya wĩra na ndinoria tarĩ kũnyihia atungatĩri ndikahingwo gĩathĩ nĩ Reverend Furi, no kũrĩa tu ndĩroria. Na nĩ wega mũno tũkamenya thĩna umĩte kũ. O ta ũrĩa angĩkorwo thĩna nĩ atĩ joint nĩ ĩrĩkĩte mũno rĩ, mũndũ ũyũ gũkorwo ena mathĩna merĩ. Wa mbere nĩ thĩna wa joint ĩyo, okay? Na wa kerĩ nĩ tondũ wa stress ĩyo yumĩte nĩ tondũ wa mwĩrĩ wake ũrĩa ũtarathiĩ na mbere wega. Na wĩra ũcio na thĩna ũcio na okorwo nĩ gũthondeka joint ĩyo rĩ, ũgũka kũrĩ niĩ ndĩ ndagĩtarĩ ngũtware theater na ngũthĩnje. No nĩ tũramenya atĩ wĩra ndũthiragĩra hau, tondũ andũ aingĩ matikoragwo marwarĩte haha mũno, makoragwo marwarĩte ngoro na meciria. Koguo healing nayo ũkaga kuma kũrĩ healing ĩgoka hau, na nĩkĩo Jakubu ekuga atĩrĩrĩ, kũrĩ ũmwe wanyu wĩ mũrwaru nĩoke na nĩathiĩ kũrĩ athuri a kanitha mamũigĩrĩre moko na mahoya mao mahoya rĩ nĩ mekũĩka atĩa, nĩ mekũrehe ũhonia. Ũhonia kwĩ ũhonia wa mwĩrĩ, kwĩ ũhonia wa meciria na kwĩ ũhonia wa ngoro. Ndagĩtarĩ nĩ ekũhonia mwĩrĩ, no ũhoro wa meciria na ngoro, na nĩ ũhoro mũnene mũno, hau nĩho tũgũbatara ndungata iria tũmetaga ndungata cia Ngai, atungatĩri arĩa tũmahete gĩtĩo mũno na mena handũ hao. No kũrĩ ningĩ andũ aingĩ maroka na matarĩ na roho wa Ngai, makoigoka nĩ ngũkũhe maĩ maya kana nĩ ngwĩka ũguo joint ĩkwa abracadabra. Hau nĩ tuge igua kaũndũ ta kau wĩna roho wa Ngai ũmenye hau ti taho, tondũ kũrĩ andũ matarĩ na roho wa Ngai. Ndĩritũ tũkwamba gũcokereria kahinda gatarĩ haraya, na tũgĩcoka tũkũrĩo na ũhoro wĩgiĩ njanjo andũ no marathecwo. Nĩ tũrona atĩ kũrĩa Denmark no mararũgamirie AstraZeneca nĩ ũndũ wa blood clot. Tũkorwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ positivity rĩu kũgwa kuma 21 nginya 15%, nĩ kuga atĩa ũhoro wĩgĩmainie na COVID na ũhoro wa heho. Mbura no ĩroira ciana citũ ciĩrĩkĩire gũcoka cukuru cia mweri ũrĩa ũngĩ, hihi nĩ maũndũ marĩkũ tũbatiĩ gũkorwo tũkĩharĩria. Tũikĩrie tũgĩcokeria kahinda gatarĩ haraya.